Nĩ mũthenya ũngĩ, mũthenya wa kana, mũthenya wa Thursday, na tugaga nĩ Hell Thursday. Johana 1:3:18, Johana 1:3:18 rauga, twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Kwana ata? Gũtirĩ na ũru. Doc, tutiĩrĩgaine no andeire. Nĩ ndigũtete na ũru. Ndigũtete. Ndikwĩraga ndatu andũ nĩmandeaga. Ndimetaga ndete. Ndajiga atĩ ndo wangu kogwo kũnũri. Karibu sana. Uri oho mundu? Ni ndiriona ndie na uru na ndigutete ni mihango ndirakoirie tumau turia turathi na mbere na no nguririkanaga no kwamba guikiria hanini na ndona unyorokete wega piu twatumire ndugu na Ngai ahuragira thu cia kwa uri utarona ati thu cia kwa mwe on notice ni ndiri na thashe kurwara iju murwa na Ngai Ndarĩa marenge na ndawa cia njoka. Ngaikara wega mũno. Na akatua marenge mau nyama. Ndakwĩra. Ningĩ rĩu Mercy ndarathĩnia. Aca. That is very Mercy no kũnjĩra ũrĩa ndatia mũthuri. Kamwĩra ndĩrona ta kiumia gĩtũthiĩ na gũkũ kanja nĩ sawa. Asante sana. Ngaikara wega. Rĩu rĩ harĩa andũ manjĩra tũtanageithania rĩ. Nĩ mwaitie na Mike. Nĩ twarĩtie. Mike nĩ mwega ndarĩ na ũru no nĩ gũcokereria ndarĩ na ũru. Kũona thondeketwo. Wega piu. Wega piu. Ĩtoro andũ marĩ gũkĩhũrĩra mũrũ naguo no ũrĩa andũ macemanagia na tũmaũndũ oro tũnini na kũra gĩcokereria kahinda tarĩa mũno kũra Kahigo stage. Tũrĩ harĩa Kahigo stage St Peter and Medical Center tukageithia mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo na tũgacokia ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩta twarĩria andũ aitũ tondũ wega wao nĩ mathikagĩrĩria na ona tũngĩ save muoyo ũmwe rĩ ũcio nĩ mũthenya. Okay. Yes. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Moses Mwaki, karibu sana. Thengio mũno mũrũ wa Waihũra. Kai mũndũ atararũgama aikaraga wega ũguo. Twacemania na andũ na wĩna thayũ ndagĩtarĩ ndonire tũnĩ kai gũthiaga atĩ ndagĩtarĩ. Nĩ riri wa Ngai. Riri wa Ngai kũrĩ thayũ Ngai aheanaga ũtangĩmenyeka nĩ andũ arĩa angĩ. Atĩ ũtamenyeka ũrĩa ũtari. Especially rĩrĩa wamenya atĩrĩrĩ atĩ we tiwe mwene maũndũ ma gũkũ thĩ. Atĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩenda gwĩka magũteithia bũrũri we tiwe mwene. Tondũ na andũ tiaku. Andũ tiaku na andũ rĩ nĩ a Ngai. Koguo eke ũrĩa kwenda nao. Eke ũrĩa kwenda. Na njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Ũtũrako. Tondũ ngwĩciria twĩrĩga-inĩ ũkĩrũgama Mũrang'a. Nĩtiguo? Mũrang'a nĩkuo gwitũ. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kaharo harĩa Maragwa. Na ndini na thikũ 4 itathiĩte kuo. Tondũ nĩ mũciĩ. Nĩ mũciĩ. Na community yo nĩ tũnyitanĩte niĩ nĩ nĩmaga ng'ombe. Cia iria. Nyendagia iria kũu matũra-inĩ. Tukĩrwo kwa Mũrang'a atĩ gũikarĩte ũguo. Kũu nĩ kwega na mbura nĩ njega. Kwanja ndũĩ nĩ wokire thara ũngĩ ũkũraga na ihenya. Ndamenya. Halafu iganda sekta ya iganda nĩ affectirwo mũno. Ndũĩ nĩ ngoragwo ndĩ CEO wa kĩganda kĩmwe. Rĩu rĩ na ndwĩrĩgĩte kũnjĩra no ũtũgithia kana ũrĩ njĩra. Rĩu koguo maũndũ nĩ makoretwo kũrarĩma CEO nĩ tũraruta wĩra haha Kahawa West rĩ gũkũ Nairobi gwĩ cukuru ĩtagwo KBA School nĩ executive director. Tũrarorera ciana rĩu ndũĩ tũkĩrĩ grade 9 twetereire gwĩka kijisia. Tukiri na arutani kuu na aruti a wĩra nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria future ya ciana citũ. Rĩu kuu nakuo nĩ ndindaga na niĩ ndĩ elder wa kanitha
by the way kau nikyo nyuma hena mundu aje ate uko we muhonoko ndiro wamenya tuturaga ndagu ate mutetiri no honoke tondu kwiragwo muteti synonymous na maheni Eule ni wa mbere ndi ndagitari gitagwo Dr. Moses na ngoretwo healthcare industry makiria miaka 30 ni ndahonokire ndi form 5 miaka mingi muno mithiru hujetie crusade ngeka ona ngeingira siasa-ini ni ndire muteti ni ndi mutongoria kuma ndikahe kanini kuu gwitu gicagi ndare chairman wa youth miaka iko no ndwakihonoka mutarikanitie na ngoma demo ngoma arikanirio nake anine arikeirio 2000 years ago rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ mambo ya devil ikakwisha rĩu mũndũ ũtũraga kuu no ũrĩa ũtarĩ wamenya ũtarĩ waguũkĩrwo ati ngoma nĩ ahotirwo rĩu kwoguo rĩ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga mũnene nĩ wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ ndĩrona hau ikarĩte mĩaka igana ĩgĩũka rĩ we naniĩ tũtigakorwo gũkũ no tũtigakorwo twĩna mĩĩrĩ mĩerũ tugakorwo tukayo mĩĩrĩ mĩerũ Jesu agĩkorwo atacokete rĩ ndũĩ Jesu acoka nĩguo tukaheo mĩĩrĩ taja hau anjĩra wĩ elder wa kanitha rĩkũ Kahawa West Baptist Church no njigua Baptist iria Itonga ũiguaga nau na ndagĩtarĩ Macharia mũrata wakwa akorwo harĩa Ridgeways Road rĩu rĩ nĩwe Baptist Church nĩguo kanitha ũrĩa mũnene mũno America koimwo kũrĩa Europe rĩ andũ mathiĩ America rĩ Baptist nĩyo nene kũu na nĩ matũreheire ti gwa Itonga reke ngwĩre nĩ gwa Itonga na thĩni na marĩgĩtarĩ na mawakiri na mama boga eni umuthi twenda kwaria uhoro wĩgiĩ healthcare ya bũrũri-inĩ wa Kĩigua akoretwo a pharmacist is it koguo nĩ pharmacology pharmacist and pharmacology uri hindi wari KEMSA nĩ raport yaku ndari KEMSA ni director organization citikanĩte cia ndawa the director yes ndari chairman wa iganda ciothe cia ndawa Kenya Dr. Chris Murugaru mwathoma nake Dr. Chris Murugaru ni my senior ni senior colleague nio a mbere yes guthoma pharmacy thĩinĩ wa University of Nairobi yambĩrĩirio 1974 ni arĩ wa kĩrathi kĩu kĩa mbere na kuma 1974 nginya 2024 iyo ni miaka 20 ndejo no gutwira ati itano he kaundu ndirerirwo ndo tugire ni tukugeria ona ithu tugaikaga otuiria makiria riu tuguhoro wĩgiĩ ati uhoro wĩgiĩ pharmacist wa mbere ku graduate kura tukaune miaka 50 riu guku na ni uhoro munene muno no riu tondu icio ni njue turera ithaa rĩrĩa rĩa kerĩ ona ũndũ ũmwe akuga na uhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa konto uhoro wĩgiĩ thibitarĩ cianyu ihana atia ni njue no mũkorwo mũgĩtwandĩkĩra cani rauta wĩra health seeking behavior itu ihana atia harĩ maũndũ matiganĩte mũthenya wa health Thursday atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ health seeking behavior andũ itũ rĩ ĩrĩracenjia ĩrorwo mũndũ kwenda kũra status yes he mũthuri wanjĩrire atĩ mũratawe akaigua kaũndũ agatwara na ngari thibitarĩ ici nene one thing to another na agakua oire ngari kumbe mũkiha nĩ ũreyohete angĩkorwo na clot health seeking behavior andũ itũ ihana atĩa nĩ kĩũria kĩega mũno njamba ya wĩra na ngĩcokia ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ na tuge atĩrĩrĩ nĩ iracenjia ũrĩa andũ marathiĩ kũcaria ũrigitani wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũcenjetie na nĩ ũracenjia na nĩ ũracenjia na njĩra igĩrĩ na man kũrĩ andũ rĩu metĩkĩrĩte atĩ nĩ makaba gũthiĩ thibitarĩ ũtarĩ mũrwaru thiĩ ũcekwo tene gũcererwo ti kuga mũrimũ nĩ ũgũthira na mũrimũ ona ĩno tondũ tũkĩigua cancer ũkaigua mũndũ diagnosed na cancer kĩũria kĩa mbere andũ moragia ũrĩa ũngĩ stage K
ona mĩrimũ ĩno ya cukari, mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ yothe ũrona gũkũ nĩ stages, na ũgĩthiĩ tene stages ya mbere ĩkoragwo kĩndũ twĩtaga prognosis, kana ũrĩa ũkũhona narua nĩ gũkoragwo gwĩ kwega gũkĩra gũcererwo. Now kũrĩ andũ nao maretĩkia aca tigũthiĩ thibitarĩ for some reason, magagĩthiĩ njĩra ĩrĩa mekwenda, na kũrĩ angĩ nao matarĩ maragĩa na ũmenyeku wa kũmenya atĩ pharmacy rĩ ũgĩraga ndawa. Kũrĩ andũ metĩkĩtie gũthiĩ kũgũra ndawa, na gũthiĩ kũgũra ndawa rĩ nĩ ũgwati, especially ũtambĩte kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, ũtambĩte kuonwo even health center ĩyo ĩ hau hanyu, wĩkwo consultation ĩyo ĩ hau nĩguo ndagĩtarĩ akorwo akĩmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho. So ũrarealize kũrĩ andũ o metĩkĩtie kũgĩra ndawa, kũrĩ andũ matathiaga thibitarĩ, kũrĩ andũ nao magĩthiaga alternative medicine, na kũrĩ andũ marathiĩ thibitarĩ. But what we need to tell them nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ goro na gĩtirĩ kĩndũ kĩ ũgwati ta ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ the best thing na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo regularly. O ta ũrĩa ngari ĩcenjagio ũiro, o ta ũrĩa ngari yongagĩrĩrwo mĩrukĩ, na ti gũkwamĩte ona yuma barabara nĩ mũndũ eciria ingĩrĩ acekerwo, ona ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ niĩ njugaga na njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the law of average. Na law of average rĩ yugaga angĩkorwo ngari yaku ĩthiaga gũcenjio ũiro regularly, nĩ ĩroragwo maĩ regularly, nĩ ĩkagwo maũndũ mothe regularly rĩ, yes nĩ ũrathiĩ ũkahũthĩra tũbeca tũnini, no nĩ ũkũhũthĩra kahinda karaihu. No ũngiuga niĩ nĩ ngathiĩ gũcenjia rĩrĩa ĩkarehe thĩna, hatirĩ thĩna. Nawe ũgathiĩ ũtige injini kũu, ũgathiĩ ũtige magũrũ kũu, nĩ nokire. The same thing ona mwĩrĩ witũ, okorwo ndũcekagwo na thekaga ũkĩona andũ maka Adam ndio being wrong nĩ ũkwenda no hĩtũkĩtie na mweri ũmwe nĩ tũkwaria icio no nĩ kĩrĩa no rĩu kĩrĩa nĩ wega and you do that when at least mũnyaka waku nĩ ũcekagwo regularly. What really happens nĩ atĩ akorwo njua andũ makiuga niĩ ndirwaraga, nũ ũtarwaraga hito gĩkorirwo gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga, everybody, gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga, na we wĩtĩkĩtie ndũrwaraga, rekereire ũgathiĩ thibitarĩ nĩ ũgetĩkia ũrarĩ mũrwaru. Andũ mathiĩ maikare magĩcekagwo regularly, nĩguo na cost of health care harĩ thirikari na harĩ mĩciĩ rĩ ĩnyihanyihe tige gũkorwo ĩkĩhaica. Irathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ ngokĩra ngenogora ũrĩa mũndũ enogoraga arĩte indo ciake ngagĩa na kĩbũng'a gakere gaskuĩmbe ũcio nĩ mũrimũ? Ti mũrimũ ũngĩ happen rĩmwe no thire, nĩ nomo kĩbũng'a kana muscle pull nĩ igĩaga, na rĩngĩ igĩaga tondũ number one hahota gũkorwo nĩ harĩ na strain ya muscle ĩyo ĩ hau, kana irritation ya nerve, rĩngĩ nĩ ũcio na tana gũkũ mũgongo, kana rĩngĩ ona gũkorwo hena mũndũ ũcio nĩ akoretwo rĩngĩ wĩ very active. Ũkorwo very active muscle-inĩ citũ nĩ ciambatagĩra kĩndũ twĩtaga lactic acid, na lactic acid tondũ oxygen ĩngĩ supply ndĩramitwo ũrĩa ĩrendekana rĩ nĩ ũkaga, na nĩkĩo wonaga athaki a mamũbira rĩngĩ mũndũ athaka ndagĩka na ite ũkona nĩ anjia kũgĩikiha ti gwĩtua maretua, kana ũkona rĩngĩ makĩnyua magĩthaka kũu no maĩ maraheo makunde nĩ kũrigĩrĩria ikihe icio. Ndagĩtarĩ Moses, ũkoretwo thĩinĩ wa pharmaceutical industry kuma hĩndĩ ĩyo nginya mĩaka 50 rĩ, ũhoro wa ndawa nĩ ũivũvĩte kana status ya ona ũhoro wĩgiĩ ndawa? Tondũ rĩu ndĩragĩa na mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩ no ũthiĩ ũgũre antibiotic no ũkoe nĩ coka, no na ciringagio tũtikũtiga tũkĩcigitwa those brand tukagũra atĩ bacteria itiraigua tondũ atĩ ndawa ĩyo rĩ ĩna coka, atĩ nĩ coka. Rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhotete gũkorwo mwĩkĩrĩte mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire Pharmacy and Poisons Board atĩ ndawa ĩrĩa yothe ingĩgũra, ta rĩu haha rĩ hena pharmacy cia haha, atĩ ona ingĩkorwo nĩ ndagũra rĩ nĩ ngũgũra ndawa njega, tondũ ndawa iria cirĩ thĩinĩ wa market nĩ ndawa njega. Nĩ wega ke njuge atĩrĩrĩ, o nyongerera hanini haha ndagĩtarĩ oiga health seeking behavior ya Kenyans rĩ ti njega ũrĩa yagĩrĩirwo, na nĩkĩo ũkwambĩrĩria na kuga mũndũ etwarithia athiĩ akaigua karaigua wega. Rĩu mũndũ ũcio rĩ korwo nĩ aceketwo maybe mwaka
umwe mithiru kana miaka iri kaundu kau gatana kinya ni kangiekire atia ni kangionirwo na agitirwo no riu health seeking behavior yagite kwagira tondu derito bia ni ithiite ciagite mihuko ya andu ndiri na bia andu ne mathinite na thiini wa health Kenya tukiaria horo wa health care financing kana kuriha andu aingi marutaga mbeca muhuko na riu mundu nigetha arute mbeca muhuko nigetha athie akarorwo ri uhoro ucio ni ukoragwo wi muritu middle class ni thiete ehinyiriirio ithiete nyihite na nio manyitagirira andu aria me hare athi riu maga bia ri riu no amenya andu metagirira nginya marware ringi mundu agikora uhoro ni wagithire muno nikiona cancer iragia andu muno tondu mundu arathie aratengera ria gutukire riu ningi tukirora andu aingi mundu aigua tatara igua wega ni undu wa kunyihirwo ni mbeca number 1 number 2 ni undu wa gukorwo public health system ni thibitari cia thirikari iria ciagirwo ni guteithia andu andu mathie marakora ona ringi health care worker maikarite oguo tondu ringi matire na dawa matire na indo cia wira riu no amenya discouragement yo riu we dukiuma murwaru muno ugakiona aciarwaru muno reke mambe marorwo koguo health seeking behavior korwo ni twagereire gacira karia twambiririo ni Mwai wa Kibaki vision 2030 tutuike middle income country health care ya Kenya zigrathie yongerereke no but as we speak today andu mena mathina maingi muno rimwe mundu aragwa atekwihariria tukiaria uhoro wa evolve development ya uhoro wa dawa 50 years ago na riu ri wa mbere University of Nairobi ni yambiririe School of Pharmacy 1974 mbere ori aria mathomete pharmacy mathomeire UK abroad na makirio kuona ni amwe makiambiririe guthomithia koguo tondu arutwo nigetha makoroho no nginya gukorwo na arimu na koguo ni tukoretwo na andu marakiuma amwe magathie industry guthondeka dawa tungirora status ya uthondeki wa dawa Kenya tukirora thiini wa Comesa region Kenya ni namba ici igiri Egypt number 1 Kenya number 2 thiini wa Comesa region uhoro wa guthondeka dawa na bere uhoro ucio wari no hindi sector ni ngiingira sector no ya pharmacy uhoro wa uthondeki wa dawa uhoro wa distribution ya dawa uhoro wa community pharmacy ahindi ni o mare ingi umuthi ni anini andu airu ni mathomete riu koguo dawa riu ni cionekaga kundu gwothe kana ni Lamu gutire dawa tangina tondu distribution system ni yakurire both thiini wa public sector tungirora public sector of course ni gukire na KEMSA ni wekiguragira thibitari cia public dawa twathie thibitari cia misheni ri kwina organization itagwo meds na ne distributor dawa then thiini wa private koguo sector ni kurite thiini uria ukite na ni thina munene Kenya na Africa na developing countries ni kwaga andu players kwaga kugia na kindu gitaga ethics tariu nie de dagitari nie uria ndathomire ni ati angikorwo ni nie mwene pharmacist ni wagirwo ni gukorwa kirana nigetha tondu ni arakemenya dawa ici riu uhoro ucio wathire ukona ati maybe only 20% ya pharmacy iria cie kuria streets ine ikuria community ine kuria mataoni ine only 20% ugikora mundu muthomu pharmacist kana pharmaceutical technologist icio ingi mundu ekera kabutire etagwo ndagitari riu ni undu wa uguo ri Kenya by the way urothie South Africa kana uthie Australia uthie hau chemist ine gwitia antibiotic ndugienderio tondu ni iligo
na antibiotics yagĩrĩirwo nĩ kũheo mũrwaru wonete ndagĩtarĩ toyo akamuthima akona ekũbatara kunyua antibiotic ino akamwandĩkĩra agathiĩ pharmacy akaheo dawa. Na wona antibiotic ciaga kuhuthirwo wega tondu itikoretwo ikihũthĩrwo wega, andũ mathiaga koiga ndĩrenda amoxicillin, ndĩrenda akenderio tondu andũ arĩa marendia rĩ one traders. So twina thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ na today kĩndũ twĩtaga multi drug resistant strains. Ũguo nĩ kuga germs iria ingĩahotirwo nĩ antibiotic ithiĩte nĩ ũndũ wa kũheo dosi itagĩrĩire, nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩndũ twĩtaga indiscriminate use, nginya kũndũ tekũbataraga kũhũthĩra. Rĩu germs icio igatuĩka resistant such that mũrimũ tũngĩathondeka na antibiotic simple. Rĩu tũrafocwo kũhũthĩra antibiotic ĩna goro. Na rĩu wĩra ũcio nĩ mũnene, na of course Pharmacy and Poisons Board ekuo na ũhoro ũcio ndĩtĩkagĩria. No rĩu rĩ no wamenya tũkoretwo tũkĩrũa thĩinĩ wa Kenya tũgĩe na kĩndũ twĩtaga rule of law. Rule of law nĩ nginya kũhũthĩra principles iria ingĩteithia andũ. So dawa iria ũngĩona Kenya nocio ũngĩona America, nocio ũngĩona England. Koguo nĩ tukugia atĩrĩrĩ Kenya rĩ nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene tondu gũtirĩ dawa America ũtangĩmĩona na tũrathondekera cito ithuĩ na nĩ tũrathondeka icio citigĩtagwo generics. Okay. Tondu dawa ĩngĩkorwo nĩ yathondekirwo nĩ innovator, mũndũ ũrĩa wĩtagwo innovator, yahũthĩrwo kahinda ta ka mĩaka 10 kana 20 nĩ tuĩkaga no ũthondeke na licenses. No reke still he juge ũhoro wa regulation Pharmacy and Poisons Board nigetha ũhote kwendia dawa Kenya, kana ũrathondekera gũkũ kana ũrarehe kuma nja, watho ugĩte nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ Pharmacy and Poisons Board, mamĩrore mamĩhĩtũkie ũheo kĩndũ gĩtagwo registration nigetha ũhote kũmĩthondeka. Noguo nĩ gũthiaga na mbere. No andũ nĩ makĩoire mĩkato tondu andũ nĩ mendire mbeca gũkĩra kwĩyenda. Njuge makĩenda mbeca gũkĩra kwĩyenda. So no njuge kũrĩ ona wĩra mũnene Pharmacy and Poisons Board yagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ kũ protect Kenya. Tondu rĩu we nderitũ wathiĩ harĩa pharmacy rĩu ndũmenya kana dawa ũrenderio yũkĩte kĩmagendo. Icio ciĩtagwo counterfeits. Nicio ciĩtagwo parallel drugs. Counterfeits. Kuna counterfeits. Counterfeit rĩ nĩ kĩndũ kĩroiga niĩ ndĩ aspirin, no rĩrĩ ũngĩrora dawa ĩyo ũmĩtware laboratory ndũkuona aspirin hau, no ĩhana ta kĩ ta aspirin. Rĩu we ũkĩgũra rĩ ũreciria nĩ kĩ nĩ aspirin. O no ũrendia rĩ tondu we no kwendia rendia rĩ, no rĩrĩa kwĩna regulation iria ciagĩrĩire nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo license ya ku-import dawa. Na license iyo no nginya approve ni Pharmacy and Poisons Board. Arehe rĩ kũrĩa igĩte rĩ premises iyo nĩ ndore atĩ ĩna condition iria ciagĩrĩire cia kũiga dawa, tondu gũkĩrĩ dawa cigagwo fridge na ingĩ cigagwo shelf-inĩ, nĩ kũrĩ iria cigagwo ihingĩrĩtwo ithandũkũ. For example nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga dangerous drugs iria itumaga andũ manyua mũno magatuĩka addicted. Ciagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka regulated. Rĩu we warehe rĩ na haha hena distributor rĩ ũyũ angĩkorwo nĩ license rĩ rĩu ũkĩgũra rĩ ndũragũra kwĩ mũndũ ũrĩa genuine akũrehere ucoke ũtwarĩre pharmacy kana thibitarĩ we wĩ licensed, ũyũ nĩ license. Rĩu dawa icio ciũkĩte ũguo rĩ chain ĩyo rĩ nĩ ũĩkaine, na we mwendia wa community pharmacy ndũkũbatara gũtinda ũkiuge twarwo laboratory tondu wa njĩra ĩrĩa ĩgerete. No rĩu nĩ kwagĩire cia mĩkato
imwe ciukaga in the name kana na ritwa ria kindu twitaga parallel importation no rimwe igakorwo ni ndawa ciathire igithira hinya mabũrũri mana kũgunja mamwe tondu ni gwakigeire mikora ciathira hinya ri igagithondekwo kaundu kangi mundu uyu tondu ni arenda njira ya mukato akarehe akoiga neretwo rote no genuine yokari ndawa ringi ni yathirire hinya number 1 number 2 no ikorwo ona ndiathondeketwo i ndawa yathondeketwo ni mundu urenda ukora tondu ukora ri ithe mutire computer computer ri virus yumaga ku ya computer kuri mikora ithe ti mundu thondekaga we ugiuka haha ona akiathia wira uthondeka virus ya computer na agacoka gathondeka antivirus ya deal na ki koguo ukora ri wi kunduguo riu kuri andu magithondekaga ndawa fake na makahota gucingiria tondu wa mundu uragura ri onake wira wake ri wendo wake ri ti athondeke andu wendo wake ni athondeke mbeca na hau niho thirikari ukagira riu thirikari aremwo ni wira wayo ri ndawa ici ni nyingi muno unfortunately they wa industry ya ndawa miaka mingi unfortunately fake cietagwo fake medicine kana counterfeit medicine ni nyingi muno kirima-ini giki gitu ni nyingi muno tondu ona kirima-ini giki gitu ni ku andu mendaga muno shortcuts ona by the way andu aitu ni mendete guthondekithia ng'ombe gukira uria oene andu aingi ni mendete ng'ombe ngirwara ni megwita veterinary na mithime na magure ndawa no njire andu aitu ni wega kwirora riu ndawa icio cietagwo fake ni nyingi muno na mundu wa kawaida ndangimenya pharmacist kana ona mundu uria wi haria urendia ndangimenya mundu uria ungihota kuruta wira ucio ni Pharmacy and Poisons Board na ona makigeragia ri to no marageria ri taru ni njui mena crackdown megwika mweri uyu guku Kiambu ri ni njui uguo tondu ndikiri thiini wa sector oi mathiaga meka crackdown riu ni gwagithukire ona andu ni makionagwo kando riu uhoro wa kuona kando ri tondu corruption ni yathukirie maundu thiini wa bururi ri ona aya nao marathiuka crackdown ri ndui no marona uria atongoria mareka no marona riu corruption yaingirira hau ri ithe andu matigukihakana nigetha matiganwo nao no riu tondu matiganwo nao ri muico wa uhoro ri no rasafa so but Kenya ni tukinyukitie makinya manene twira iganda irathondeka ndawa guku na ithwe namba igiri thiini wa Commerce region number 2 ndungithie kuna ni utekuona gathibitari kanika private kana nika ne ya mission ndungithie kuna ni utekuona pharmacy handu ngigura ndawa no ndikiri andu atiriri ugithie kugura ndawa ona weri hau uguraga ndawa ri ni uri woiga ni ukwenda kuona pharmacist wone pharmacist nigetha ukimenye kana hau uragura ri ndawa ri uragura ndawa genuine ndona no ugio consumer no igetiriri haha ni hodera pharmacist no he license yagirwo ni gukorwo hau ona ungithie thibitari ya ndagitari ena license yake hau nena marwa ma medical practitioners and dentist board me hau me macurie nena permit ya county ri pharmacy uragura ni wagirwo ni kumenya pharmacist no ha license yake no menya atiriri permit ya kuruta wira ucio iheanitwo ni Pharmacy and Poison Board ri nigetha riu ri ukorwo we confident atiriri ati uragura ndawa kwa mundu genuine kwa ndawa ni genuine consumer no egitire uguo nejo tukocoka ni ukorwo gitwira katuka nita kurakungwirwo horo igie uhoro wa ndawa thini wa bururi thutha wa miaka 50 ijo no gukorwo gitwira ni ate gukorwo guthie na mbere ati ndagitari ati kirima ndaigua gweta kirima ndauga aka kirima maundu maingi mukiga ati murima une kwate muranywa ndawa iria fi ona to icio ndagitari ona cia
cia kubanga uciari ati atumia guku kirima maciko gutite ona ati ora mundu enda wa munyanya ukarigwa anywa cia gwika ate ndare na ito nduti hiti tare munyanya anywa reke ikwiro guku ati baihoirio ndu ikwiro ndu ikwiro ndicio no ndigecio ikwiro ndicio no plans o ndicio no mundu athakitia anjira ati ungithi handu guo weta andu igana rimwe tatu biere no hingure no endie kiria no nyamu ciendagio cuba tondu ati othe mena cio ita kana wina muthuri kana nduri kana ki kana ugakora ati ona marketing nene muno kinya ndawa cia kubanga uciari guku o uguo ndagitari agweta ati andu itu no mendete njira cia mukato muno no karora atiriri no mena interest muno na maundu ringi matuhuta ma siasa no maundu makuwe mwene we mundu ta mundu ri ugakora matirekerera muno mauro igi ugima wa mwiri na nikiha muno uguo ndagitari na twambe tuge on the better part ni ati ti test nyingi ungithi gwikwa America ti test nyingi ungithi gwikwa South Africa kana ko ikwaga bururi uyu ona machine nyingi ona nginya PET scan riu twinayo guku the problem iria iho ni ati na oguo waiga andu aitu ri ni mendete guthie kurenga karo ukaigua mundu ucio ndararega guthie thibitari to ndari mbeca ndararega ona ngigithie health center na thirikari ni ke provide ri no ni egwika consultation akone ciringi icio kana o ri ire cost now magako marenda the cheaper way out mundu uyu ri ni twambe tukiruta icio dawa icio wakiwa ya family planning ri gutire mundu agirirwo ni guikia dawa ya family planning kanua atonetwo ni itha ni nurse aria magitrainitwo to nio makidira nacio muno mathibitari-ini clinician kana digitari no kaingi digitari koragwo on the higher side na kaingi makionda digitari kaingi ona aria meta gynecologist tondu dawa ici ni ciendaga gucagurwo dawa ici ni kuri dawa ungicagura ikuhe stroke ni kuri dawa ungicagura ikuhe depression ni kuri dawa ungicagura o ithukire mwiri ikihura higo ona yeni most ikuhura higo to ni guthukia pressure so ni twagirirwo ni gukorwo kimenya we mutumia to nio makenyua dawa ici nyingi cia family planning dawa yaku ya family planning yona thi how dispensary uge wone digitari akwerethere kana nasa akwerethere uhoro wa family planning icio to mahitia maku no manjie hau gutire kindu njigua ake hatangiona mundu thia kugira dawa ciake kuria giraga no woka kindu kia mbere urakora past medical history ya mbere ena pressure ukamuria no kuheaga family planning ni kugura nguraga handu kana ugakora mundu umurwaru anagia clot thakame ya mikiha na ni aranywa family planning so it is very important kindu kiria kingi na wando ya itumendete ri ni ati ni twatuire dawa ni ta guthie kugura mugate nduka-ini wewe muruciari na muciari wagirwo ni gukorwo niwe protector niwe wagirwo ni kugitira ciana ciaku handu ha uthie wambie ucekerwo mwana to ni agikorora ni ahinganite ni okagikaga atia ri ona ogutiga mwana mucie by the way ni party na ringi utumagwa kiro kiino katagerera hau ugurire ng'ania dawa ni arwarire nakage karaumaga shainaga atumia matumanaga gathoko tajukira na kafe gukaria na kafa mameragia kamwe mweri na nikio makithata na nikio rona the one of the rising cases iria iroka guko kirima-ini ri ni atumia kwaga ciana to ringi wathire ukinyua dawa igithoga family planning githoroja ni hormone ciaku na so ingigacoka raini ni ugwitikia also ona rora P2 ri emergency pill ndiagirirwo niko iyo dawa negiuka rucio ti Friday Friday Saturday and Sunday pharmacy Monday rucio makigura emergency pills icio ni koge metaga P2 ona ni makoi so ni ugwati kanyamuka ule emergency pills ni ndu iyo ndo ati ni atumiru muno ni ciana citu na ona akirima giki ati ringi ni mugithire kuria gukiina mugithi na maundu maria mangi mwakenyitwo kunyitwo ni kuwa mukenyitwo ni ngoma ewe ati no urokerire P2 na emergency pill na tugakora ati ona ni aratumira maita meri mweri to no uguo ringi megukionana na ati ni uria gutaritwo kuria kirabu uguo gothagaka emergency pills ati ona ni rahuthika muno guku kirima giki na ni ugwati
nä å gwati emergency pill nä ndawa yokire na muno muno nä ya guteithiriria mundu ringi rape kana kana sexual abuse na maundu ta macio. Emergency pill nä ndawa unwanted pregnancy under control ya dagitari. Na emergency pill nä mekwenda mamenye nä å gwati tondu wahota gukorwo gicinywa no ugatũre unegenagia Ngai na wagire ciana. Because kiria emergency pill ciekaga maundu meri. Emergency pill yaingira mwiri ri yambaga igathie kenshwa ni yahe mutumia ucio kindu gitagwo hormonal shock. Hormonal shock ne kuga igukuguthethu uthorojanie hormone ciaku ndungi ovulate. Gutiri undu itumbi riu ringihota hormones icio support itumbi riu rigie mwana. Igacoka igakiuga haya okay no gukihappen hormone ici tondu kiri 100% hagie na fertilization ya itumbi riri ugutukora kuria nda ya mutumia tuguthie twambure niguo nango hena fertilization ihari inyitanire itumbi ni ricemanirie na sperm ri woka hari ri gwithesherera ri gutire. So wona weka uguo ri shock ino ri nitikaga kahinda kanene muno na ndo maji kamutugo gaka gaguthia kugira P2 na by the way ionekanaga just by prescription. Ndiagirwo ni guthie kuoyagwo ta mugate kana matumbi na kuu barabara. Wona wathi wa mioya ya thukagia hormones such that one period ciaku ni kwamba ithuke nduka ovulate na atumia ni mekwenda mamenye kuga ni wona period ciaku ti kuga ati wewe sawa wala kwa ndore fata wahota ukoni ucio onaga no kondo ovulate ga to tuga mutumia cycle igire ici wonaga cia mweri ino eguthie thukie the ovarian cycle hari ovary-ini. So wahota ukoni ona period ciaku no ovary ndirareke itumbi tondu ni wanyuire P2 wala koja no ona kaida ka mweri na ndora ovulate no ndugaciara ndukagĩa mwana tondu ugiaga kahinda ka mweri tondu gutire kindu ki roho ta kindu gigwitwo nyungo ya mwana o mweri ni irigigerera ni kugia ni gukwagira ati ni riraga riu period ni kurira irarira tondu gutina githio uria kwendaga mweke wa kuhanda tondu iumbitwo irere. So riu angikorwo mutumia uyu ri number one angikorwo ndari na hormones yake itire lined ati ni ekuhota kurelease itumbi o mweri ria dominant over mwigithie ka fertilized ri na niguo tuga ni ekuhota ku ovulate ri then mutumia uyu naone period ndari hindi akahota gwika atia in a normal woman hari mwaka a ovulate kindu mieri 9 na nikio igwa maji gucaria mwana ti aingi mona mweri wa mbere ni meguthi mieri 2 ni meguthi 3 na ithuĩ tutitwika concerned unless ni anina mwaka ubadha mutumia le akiovulate ni mamenyaga atumia makeovulate ni mamenyaga na kaingi mamenyaga na maundu maya. One, atumia ingi ni magiaga na kindu twitaga mid cycle pain mwena uria ura ovulate tondu itumbi ovary ke ovulate ga cycle yayo negwa karuo wata kugigwa kiga ni thiko ya 14 uria ndaja ku ovulate ni thigwa karuo no a spot gathakame kanini ni akoragwo temperature yake ni yongerereka na kaingi ni makorwo makigia kindu twitaga sexual arousal makienda kuonana kimwiri ni matheukaga na mutumia o handa o uguo ri mwiri ni utheukaga itwara mundu ucio ni anyorokere weo to hormones ni cia cenjia na so ni mamenyaga ingi ni megukwira kiria magiro ni kumenya ri ni ati angikorwo nduri cycles regular period ciaku itiuka after every 28 whatever days yukaga 30 days ni citagwo irregular icio ri kaingi ni ukuremwo kumenya ura ovulate ha na wage nyamu twitaga safe days take ngori kiuria kia haha tumutumia gikorwo ena irregular periods aikare gatagati-ini ka arume ni twika regular ngano icio rutako aruvene bastabilizaga women asa bastabilizaga asa kutikia ndikora ati sika regiment well research hapa ngano iria tukichamaraga icio nakona guko iri twenda kuguhoro wiki riu ndagitari ndatorire mundu arugamaga gite kia mbunge na tire ni tene constituency na ndikutita kemegwata neguo ndenda ndikoda goma stereotype
riu ri yari medical camp ito turacokia kiugo giki na muno twenda kwariria kirima itikio twari na ikuyo twathie ri akiri na advanced team yake ya idu marigitari ki dentist no clinical officers na dawa na makambuni na kimagithiite medical camp riu ri haria twathire ri tugikorera mundu wari ho wari mukurino ndi ndariganero na gwakura na gucia ndio technology ndirakinyete wega ya to magego thiko cidero matirakurwo thiko ici tuko ndigahigiria ria thanda ria na haria mwisho muthuri ucio kiuga atiriri ndio ni ugakiona we ena kenguru no ena magego akauga atiriri ndagitari konya riri riu gakonyo aki akauga ona riri gakonyo ona riri nguciria akonyirwo ndio hena bucket cia hau ndakorie bucket ta igiri no iria ciacarita tweti ciehure magego guo konyo muthuri ucio ngiuria mundu waruga giti kia mbunge murata wange muria niki giatuma muthuri ucio akinjira ni tondu riri akorwo kuthia haria ni ciringi 300 ri we arataraga tagati-ini ka kumiriria ruo rwa igego na gukonywo haha riu kaba aigue ruo othe no ni safe ate guthio ciringi icio 300 ndagitari mwange ndo tumakinyete hau makinyete hau na by the way gutire dentist uthomete university agatuika dentist ungi gukura igaga uguo tondu riu githomo kia health uria tuthomaga ni guthaitira mundu akon ni ritho ni riambiriria kwaga kuona ni kumenya uria tungikuhe macicio kana kumenya uria akon ni igego kumenya uria tungiri preserve no riu ri ndu ni wambiririe na kiugo na ni ngwirie ndimuhunjira kwiragwo atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo tondu riu mundu ucio ni akurwo magego uguo ri riu na magego macio korwo ni marorwo wega ni mangiaikaranga na hote kuriaga kanyamari no riu tondu health care system itu yatuikire ati ona korwo kwina kindu kiretwo sha na chief universal health care agirwo ni ku guarantee mundu tocio ndagakurwo magego uguo kinyama uguo akurirwo ndote augaga akurwo tondu riri ati ni mamuriaga riu arenda meherio atige kuriagwo ni magego riu ri ni solution yaretha na ni onire na ni njega ni ndiroiga ni ekirwo medical camp ndiroiga ni ekire uru tondu riu ri gutire ruo ruthinagia mundu muno ta ruo rwa igego by the rwa igego ni demonic ruo rwa igego no tiro nene muno ta rwa cancer kengwire so korwo health care system itu ni yuma njegari ono wandu twathondeka medical camp mokaga aingi magoka tondu moe mekwonwo ni ndagitari matekurihio kindu tuhu mekuheo dawa matekurihio kindu koguo ni mokaga na guka ku mokaga ri ni sign ya kuga atiriri andu ni makoragwo mena bata na kurorwo no tondu vitali iria ciekuo gukinyira kuona ndagitari ni uhoro muritu by the way andu aingi makuaga matari mona ndagitari ndagitari toyo wa biu andu aingi makuaga matari mona ndagitari mathondekagirwo guku ni ona ni ndikahe ni ndirikanaga tondu ndio ni gwa ikuranagwo magego ya handu twathiaga ugagithie gwikurwo igego andu ara makurana magego ona metagwo no mohaga ironda bauragira furaithi no anyita no riu ri na ndwegadio no riu haria tukinyite ni njuge uhoro wa universal health care
But is it functioning? Tigora twarithio kiudutho. Ito nora twarithio kiudutho. Universal health care na ti agenda ya Kenya, ni agenda ya World Health Organization. Agenda yo ingitwarithio wega ni tukuhota kuhe andu aitu is kana undu mangikinyira urigitani. Okay. Na universal health care tokuga ati urihe SHA, tondu na wakiriha SHA ri kuria thibitari-ini gutiri na marigitari ri itondu matirakiandikwo kuria thibitari-ini gutiri na nurses, ni nurses yaigana riu maretherwo wira na kuria nja ya bururi, na tutikinyitie aigani aria mangirora population itu. Kuria thibitari-ini gutiri na laboratory iraruta wira uria kwagiriire utanathie kugura ndawa, tondu gutiri mundu wagirirwo ni guthondekwo ndagitari atekumenya niki arathondeka. Andu aingi moya ati ugathie ukona ndagitari ukamwira agakwandikira ugathie. Riu twagirwo no uko twihara hetagwo evidence based medicine. Ati utana heo dawa ona ndagitari no akuhe dawa ya kwamba kuhoreria kaundu kau, no ni ambite akoya thakame yaku kana akoya mathugumo kana akoya kioro tondu no ayo kana na wina kaundu ri kamba akoya icio ni kwamba gukuhe kanyamu ga gukuhoreria laboratory kiruta wira nigetha riria gukuhe dawa kuringana na results kana kwa referral evidence. Na nikio ona system cia urigitani generally ndagitari agirirwo ni kuona murwaru amuthime amenye arwarite ku etie sample atware lab oige thiuhurwo mbica andike prescription ethie kore pharmacist, tondu ungituika ndagitari akuona na agakuhe dawa ri ni ariririkana ni iriku ciekabati no ile kuciekabati kana kwandikira kuringana ile ciekabati eni kuringana ile ciekabati itigagithire na itikore bia itikore so riu kwoguo progress ya healthcare system ni turakinyukitie makinyane tukinyukitie ndingiuga thibitari ni nyingi marigitari ni aingi no he miaka riu twambite kurugama. Okay. Miaka riu akuita 10 healthcare system itu ihana terugamite ndirathie nambe, in fact niracoka na thutha tondu riri iracoka ni rwa SHA kana ni rwake tondu riri riu ri ndui andu ni mararihaga ni NHIF tene ona korwo no yakiri na tumaundu ri ndui ona mundu wa haria mama mboga ni ararihaga ciringi 500 na wona arwarathie thibitari ni ekuonwo na thibitari yo yatuma biru ikarehwo. Riu ri haria turi ri ino eho ri ni irageria no irathie improve ite oria kurathie no irathie improve ite no ni kwenda rorwo muno tondu hihi bia iria nyingi ri itirathie guthondeka arwaru kana guthondeka thibitari iria nyingi na ciagirwo ni gukorwo igithie ku iria nyingi ni iria irona mahoro. Okay. Riu gakiona atiriri thiini wa bururi wa Kenya ri tungirora health care maita meri kuri na public na private, thibitari cia public na private. Do you know thibitari cia public ithondekete 51% ya thibitari cia Kenya? Do you know 49% ni private? Na icio private ri ndona cia misheni ni private misheni isi makanitha makanitha nona iganite gatagati. Riu ona njuga minister wa health ri na rimwe ni tuonaga agita ati health conference summit ya public ri ndagita 50% na cia private ri kana ni cia misheni kana ni cia mundu kiumbe
tondu services ciao nĩ ikoragwo ci igũrũ hanini. Okay. Nginya mũndũ ũrĩa mũthĩni wa mũico wĩ kĩbĩra, research yugĩte atĩ arwara ha mbere gũthiĩ ti harĩa ha public, ambaga gũthiĩ either gakiriniki ka nurse wĩ hau akarĩha kanyamũ kanini, kana agathiĩ ga chemist akagũra tũtawa. Mũthĩni wa mũico, health seeking behavior, kwa mbere gũthiĩ nĩ kwa private. Rĩu arũmangĩrĩra ũguo rĩrĩa mũrimũ onaga nĩ ũreha mũno rĩ, rĩu nĩguo ethagĩrĩra gwake kwa public, tondũ nakuo kwa public ũgĩkona service ũgũikara hau gĩtĩ-inĩ ũikare nginya ona ũgũturagwo nĩ igego rĩ uge nĩ rĩru rĩambe rĩrutwo. So universal health care, na tarĩu tondũ nĩ tũragire na PS wa health, ndagĩtarĩ ũkoretwo akĩagitate maũndũ ma health. Rĩu tondũ Dr. Oruga nĩ aragĩtuĩkire PS, nĩ tũkũhoya atĩrĩrĩ atĩ hihi nĩ egũgĩthikĩrĩrio na kũrĩa bunge nakuo nĩ kũrĩ health committee ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Nyikara warĩ director of medical services na akoragwo thĩinĩ wa Kenya Medical Association, nĩwe chairman wa health committee rĩu kũrĩa bunge. Maũndũ macio mangĩthiĩ ũguo manyitane nake Karũri ũrĩa wĩ harĩa igũrũ atige kuga nĩwe maũndũ mothe, ona akwe na PhD, athomete PhD ya nĩ ya botany kana nĩ yake, areke andũ aya rĩu mena health tugerie ku improve universal health care. Ona ũratuĩkire chairperson wa SHA na chief Dr. Mwangangi nĩ ndagĩtarĩ. Kũrũ no marekererio marute wĩra na minister ũcio wĩ kũu, tondũ we ndakĩrĩ wa health rĩ, areke professionals marute kĩ no tũhote gũkinyũkia tiguo kũngĩrahetwo ndagĩtarĩ njoiga kũngĩrahetwo ndagĩtarĩ. CS no akorwo arĩ mũndũ ũĩ management, ona andũ arĩa no eke niĩ ndoiga atĩrĩrĩ atige kwenda kũingĩrĩra, tondũ unfortunately system iria tũkoretwo nacio thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩnayo nĩ atĩ gũtirĩ kaũndũ karekĩka handũ handũ ha kũrekereria andũ acio marute wĩra. Universal health care rĩu twĩna chance no ĩrute wĩra, andũ acio mahetwo wĩra mangĩtĩkĩrio marute kĩ wĩra, twahota hihi gũkinyũkia ikinya na noho tũngĩhota nginya gũthondekera onakorwo nĩ regulations cia kũ-ensure atĩ ndawa iria iroka bũrũri-inĩ nĩ ndawa itarĩ fake. Rĩu rĩrĩa maũndũ marutaga wĩra ũguo na nĩ mambĩrĩrie kũruta wĩra ũguo hĩndĩ ya Jomo nĩ marutaga hĩndĩ ya Jomo, tũgĩcoka tũgĩũka hĩndĩ ya Moi magĩthiĩ magĩcoka makĩgwa, hĩndĩ ya Kĩbakĩ makĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩra. No rĩrĩa twaingĩrire ũhiki andũ mekagĩra ta ihanaine, rĩu maũndũ makĩambĩrĩria interest kĩingĩha mũno, professionals makĩgirio gwĩka wĩra especially thĩinĩ wa health. Na rĩu mũmenye twĩna thĩna mũnene mũno, tondũ health care system itũ tarĩu nĩ ũkuona ndawa icio roiga icio mũgwĩtaga nga cia kũgũrũ cigũra ciĩtagwo atĩa icio ciretwo emergency pill icio ndũĩ nyingĩ ona cia HIV kana nĩ nginya mosquito net cia malaria Global Fund kana nĩ kĩ Global Fund rĩ ĩbandagwo nũ nĩ America. Global Fund largely America, USAID ndawa icio cia HIV na K nyingĩ irehagwo nĩ America, na Trump nĩ aroigire bia ciake cia itigũcoka gwĩka atĩa kũhũthĩka oro. Rĩu ũkona ndiũ kana nĩronire report ĩroimire ĩronania atĩ tũkĩaria ũhoro wa condoms kwatuĩka gũtirĩ na ikoretwo ba kila mahali na nĩtũteithĩtie mũno ku control HIV. Rĩu nĩ irathiĩ nyihĩte
riu ona undu uramakirie Nderitu na ndagitari report yo yari Sunday kana ni Saturday uguo ni ati tukiaria uhoro wa abortions iria cirekeka ati 90% irekeka ni akristiano uhoro ucio ndiraigua wa ngutha muno tondu ndikiri mukristiano no riri andu na mutirahunjia andu aingi moigaga ni akristiano tondu hi mundu ni abatithirio kana ni aciarirwo mucii riu auga andu aingi moigaga religion yaku ni riku mukristiano no riu mitugo eo ri akuga ginya kahamba aria commercial sex workers niguo metagwo riu maroiga thina wao ri kondomu irathii ciagite mara compete na ki na atumia ahiku anini akuma 24 ginya 34 na riu maundu macio ri tondu riu Trump ni arake withdraw besari riu tungiaga kubangirwo maundu wega tugucoka na thutha kundu kunene muno tondu bia ciaga kuheanwo cio handu ha kuruta wira kuratuika ungenda ngari cia goro ndagitari no ugure thina ikundi ici ciraheo bia ni America haya ni mararekereria ukura ciathirire maguta ni kucia rugamia uguo kuratuika Trump arogia thina ni magasora mwe fange na muthuri ti Paul Kagame president wa Rwanda akiuga eke gwikwo uguo niki niguo tuhote kwibanga tukicokereria ndagitari ri kandu gaka twakorwo tukwagwetana njuno tukore no ri Global Fund oro murimu wigi HIV condoms no twagwo ro health seeking na kandu kau ndagitari agweta ati even ati percentage ira nene iragutwo ni andu a Kristiano hine kuga atia Backstreet ati ugathie kuruta nda ugathoroja tene tugikorwo ndaiguaga ati kwa na atumia mari very popular mautaga nda na korochi aigua ratio ndaigua niguo ikaga homework no tugicokereria ri kaundu kau ndaigua ndagitari akindira ka universal healthcare ndaigua kiuga kuringana na World Health Organization na maundu maria mangiri ati gitumi kia SHA kugwa kana health system ni ati kwina facilities jiganu ati ikoro iri haya kwina nurses iganu ati kwina marigitari maiganu ati kwina dawa ati kungia maundu maya tuti universal healthcare igikora tuta wira ucia nduika niguo ndagitari kuko hine kuga ati kuria muri ri ni murahota guthondekwo kana mutirathondekwo kwina ndagitari akuigana kwina nurses akuigana kwina machini kwa muhiano kindu kimwe kiramakiria ni ati ni urakora thibitari ya private na machini ndagitari kana ga clinic kana handu oro uguo no ndagitari uria uguthii ukuhurira ri ni wa Murang'a kana wa Nyeri kana wa Thika ni ndagitari wa thirikari tondu nake rakwira ati machini ya guku ri ina kanyamu kari hoi ati karagurwo niguo ati hure mbica ruga na no we guthii ukuhura na kuria hi maundu mangirungwa ate maundu ma ndonge maigwa kundu kungi o tiga thiine wa tabara itso ya Kimuri Health Thursday muthenya wa muthi tuna ndagitari Moses Mwangi na ndagitari Kinoria Njega tugicokereria kahinda gatare haraya Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798554444 waranire na ithuĩ 24/7 na tondu mugunda uyu we taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited,
celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mahali kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigotho nicio hikare nikabagara yangimana samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. Petowns Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. What's your next plan? Master planner. Roda kuyuraga. Samoni yako ndiri yanginyira. Jeri. Yes. Na githe wedo gathi gucierere igotine. Asa ni twakiguanire na ni gathi ndwike witness waku na tukiguanira. Amwant please. Wagithe ne muiganu. Hora ni na ihenya. Tumutware thibitarĩ kana mumuhe maĩ. Mukami ukira. Mukami. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ na ngwĩciria ĩno nĩyo conversation ĩrĩa ndagĩtarĩ tũbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwetha kana health system nĩ yaruta wĩra kana ndĩraruta o tũgĩtirĩ harĩ ndĩ kũrĩa gĩcigo ndĩracerete tondũ no nginya ona ithuĩ tũcenjie conversation ya hohi na maendeleo tũngĩcia conversation nĩ ta ici ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ona kũrĩa ithuĩ tũrakĩruta mawĩra makũmemerekeka kau takorwo ũngĩkwenda atĩ ũgathiĩ wĩna patient kwa mũhiano wathiĩ dispensary ũgakora gũtirĩ na indo iria ibataire koguo wathiĩ mwena ũcio o toguo twerwo na ndamaka agĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga thirikari is 51% gatagatĩ-inĩ kao 49% nĩ private irĩ ĩndũ kuona hihi stakeholders mabatiĩ gũkorwo makĩrĩ no nĩcoka ũgakora ningĩ ona marĩgĩtarĩ aingĩ mauma mwena wa thirikari magathiĩ mwena wa private. So facilities ici ibatiĩ gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũ-contribute harĩ universal healthcare ona ta SHA ĩno
Kiuria kia bono na derito ado ito de magiro ne komenya no na kehiko. Kehiko ke interest ke ne kerito. Compare that you magnify into million times. Gutiri kindu ke hinya ta go control healthcare system. Wa bere thirikari ne koragwo na mandate ya go protect warwara. No ndiri na mandate ya kugira mucie to no warwara. So yaji hau ri a lot of problems becomes na ukirora players ya ringi mako thirikari ne healthcare ri ni koragwo hena murwaru ni koragwo hena ndigitari ni koragwo na thirikari ni koragwo na andu a dawa ni koragwo na there's so much into it na to ni involved to ni system nyingi no ya Kenya, US na Canada ri gutire system itari mathina mayo na haha ni haria mugikwa ugaga mundu ine na gatiro gake na so tugicoka hari insurance ri ni kiringira andu aitu kafa we hari ori na especially tukiaredia andu aitu mundu takire na private insurance na kiri mundu ecokie kandu arore kungiuko tuko moru to ni ukaga ri ingirora ko at this present time insurance area iho nosha etiguo na shi na so kiria wagiri tikithukania ciere sha provide a primary care she provide a specialized care bako na cancer ido taisho dialysis ido taisho riwe ni wera provide so keigira ando itu atiriri ni wega kwaria na ni wega guthikiriria no we about you ri hey to uri he tumeire hau tutigacoka kwa NHIF tutigacoka na umenyaga thina riria thina wa gukora so angikora riria gukorwo kome thibitari ukore ki niguo geka ri iria ihwa bori he wetagirire wenge tondu riri insurance ni iro thibitari ni iro ya sha anta kwa ni yoyaga and provide the services iria ikoragwo ci level 4 NHIF ni murihagwo riu ina maundu mayo no riu at this present time ri NHIF ri gutwika kwina mbeca cia nyucio thani ciorire it's a story for another day. Twaria this day no ihoi. Lekekera to wa. What against you as that really. Tutigucoka NHIF. Na ndu gukirwo tire nao kwina nacio mbeca ciari ito tutagwa konta kuria we wathondeki. That was capital ya guguteithiria hari infrastructure kana stock. Hari facility yaku ndukura takwari oso kurekanio na riri na thiri hihi mukire hwoi o tugikagwo migration mwana oyonke oyo ni raromererwo na thirikari ni we na ni rekore koguo icio ni turiaria gatwario muthe na twariria andu aito tuge at least iria ihori ni sha na so mundu athiare he tondu riri ni gukurihira na reke ngwire gutire system perfect dagikeno twaragia system ya America ukauga ni njega yes na ni njega few it is very good no woka cost you give you kore mu America wa jiko wa mu America no ara complain actually ni bururi uri itari ndaigwa complaints nyingiri ni Canada na Germany ndoigwa andu magi complain no na Switzerland ndoigwa andu magi complain muno no maburi mage no turi komba na mundu wathi ni wa go complain by the way so thiuri he at least you megage hau at least you menyage kugiukondo moru ri I'm better than nothing. The other thing is ni togiro ni komenya and especially universal healthcare to ni wa migweta na ndigita ni amiaririria ri bururi uria wa German wa hotire ri yatekire miaka igana ku attain full universal healthcare ona Canada ri ni mageretie matie marakinya hau America ri Obama care ri ni yarorete it was a step closer guthii kuri universal healthcare na ni yaremire na yo menya yaje tio 1950s after second world war ni president weda guthii direction yo kirema universal healthcare tutiko attain probably on Kenya tutiko attain in our lifetime no kone ciana citu ikahota tondu ndagitari ni akwira no guo wa cokera wa summarize niguo tu attain universal healthcare patient doctor ratio no ginya ikorwo ikimitwo nurses no ginya ikorwo ikimitwo kindu gigugitwo facilities na facilities to nyumba ikorwo ni machine ikorwo hena hena system wiraran na kiria actually universal healthcare yugaga ni ati ni no ndware access facility heo
care ikinyanĩire na ndikaje kwendia ng'ombe yakwa kana mbũri yakwa ĩrĩa ĩ mũciĩ. So no financial burden. Na no nginya nayo ĩ goro. Actually, universal healthcare is very expensive. So gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta healthcare system tondũ America ĩhũthagĩra budget ya over 20% ya budget ya America ĩthiaga kũrĩ ũrigitani. Na kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ majority ya mbeca icio rĩ ĩhũthagĩrwo mwaka wa mũico mũndũ agĩkua. So it is very very intrinsic na nĩ nyamũ yagĩrĩire patients, nĩ nyamũ yagĩrĩirwo nĩ kĩ. No nĩ kĩrĩa tũkĩarĩria andũ atũrarĩrio mũthĩ ingĩmera. Insurance ĩrĩa ĩho rĩ ina na gatiro gaku. Thiĩ wambe ũgate ũige hau wĩmenyage hau ndĩ nayo haha rĩ kũngĩka atĩa. Ona yathiĩ kĩrĩa gagũkabĩra rĩ ndũkahiana mũndũ ũtarĩ. Tondũ ũngĩthiĩ ndagĩka ĩno kũgĩe accident na nĩ ikĩgĩaga rĩ gũtuĩke nĩ ũgwĩkĩrwo cuma rĩ ũrĩa uma na SHA nĩ egũkabwo kanyamũ. We ũkwamba wendie shamba na wendie kĩ ũrĩa atarĩ areka atĩa. Rekeni andũ aitũ tũma-guide na andũ aitũ tũmonie njĩra ya ũrĩa kũrĩ na gwĩtĩkĩra tondũ gũtirĩ any perfect, gũtirĩ perfect system, gũtirĩ kĩndũ atĩ tũngiuga nĩ perfect. Ndagĩtarĩ tondũ wanakorwo ukirugama gĩtĩ gĩa ũteti wĩ mũtongoria ĩtugo nĩ gũkora conversation te no tũraria hĩndĩ ya campaign ndĩkoragwo kuo ndĩrekire ũguo kairĩtu karĩa gatũthondekaga na haha getagwo Charity gakĩnjĩra nĩ wĩ Charity ona ndagĩtarĩ mũrũ ũka Charity agĩthondeka akĩnjĩra atĩrĩrĩ no amenya gwitũ nĩ tũrandĩkithirio SHA. Okay, nĩ woneko ndagĩkũyũ na ti rĩu tiga rĩu ndeto ici iroka cienjerere kahinda o gũkũ ya rugũrio rĩu niĩ rĩ ngĩthiĩ kũrũra rĩ nĩguo hihi hota gũkũhatithĩria kĩũria gĩakwa ndagĩtarĩ harĩa kĩrĩ na mũhahe wakwa oro ũguo yetagwo atĩ ũguo kũmendi ũkoro ũguo ndathiĩ na Gĩkũyũ rĩu wa mũthuri tagwo Kimani wa Icũng'wa ndathiĩ rĩ ndakora constituency yothe rĩ ĩna rami tiga county nduhetwo bara twa county no atũmenya Kanduma aga Kanyanjara kũrĩa Sigona ndu no ndakĩũrũra ũguo ndathiĩ rĩ ndakora ACK Gĩkambura Mayaihe Catholic PCA Mayaihe Southern Bypass Underpass ndakora ina nĩ Karayo ndakora kwĩna rami ndathiĩ Kamango ndakora Ndigũ-inĩ Road Nashu Ward nayo ndakora ina rami ndaikũrũka ici no aciona ngĩhũra thimũ Kidifamako Springs Road Kikuyu Ward ndakora yothe rĩ ĩna kĩ ĩna rami ũngĩrora mbica ici no rĩu nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩ tondũ tũcio tũtegũkũngũĩrwo na tatarĩ conversation kuu nĩ na kwa mwene Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjĩrĩ Kimani wa Icũng'wa congratulations hau no tũgũthiĩ matũra mangĩ ngĩinũ koguo ndũ no ngagĩthiĩ gwaciĩ kwanja kũrĩa ũkĩkũranĩte kũrĩa Kabara no ngathiĩ ũguo na ngere kwanyu ũguo kau nĩ kaũndũ ka bata. Conversation yo horo wothi wa na mbere rĩ taruta kũrĩa umĩte Mũrang'a kwa mũhiano mwena Kang'ata kĩa ĩtugo kwenda Kang'ata kĩa kwĩna telemedicine kwanyu kuhana atĩa ndiũĩ Karori Kiambu Hospital thĩ kana kũrĩa kũngĩra gwitũ Nyeri. Conversation ĩno ndagĩtarĩ rĩ Moses rĩ nĩ thĩna gĩa tongoria ta rĩu korkoria ciĩkuo thaa ici rĩ nĩ cia kana we wa mweno kana we wa mweno no to ngoro igi healthcare nĩ tayo ũrabatara thaa ici ĩtondũ no koretu mũndũ nĩ arĩo nĩ igego no ndo hathia karoro igego rĩ aenda gũthiĩ kũinĩra ateti gũkũ kĩrĩma rĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tũkũwĩkĩrĩra atĩa o tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ gĩthomo ikorwo kĩrĩ kĩa thutha wa mĩaka 5 ndakũria wa njĩra ndũrũraiguithĩka kũrũgama koguo tũna ihinda rĩega rĩa gũcira nĩ atĩa maũndũ maya conversation ya gũkũ kĩrĩma-inĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma rĩngĩ ũteti wa tũhũ ndagĩtarĩ Moses. Rĩu rĩrĩa twathondekire katiba rĩ na ngwĩciria katiba nĩ aikarire mĩaka hakuhĩ 20 tũgĩkaiguanĩra bethe twambĩrĩria 92 nginya Moi Ero must go mĩaka iko acoka Kibaki rĩ oire ũguo 2010 Kibaki oka kumia 2010 so 20 years nĩ cira wacirirwo mĩaka 20 na ũndũ ũmwe twaiguanĩire Kenyans nĩ atĩ health ĩthiĩ counties devolution
na nĩ yathire no mbia iria nyingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ itia devolve ciatigirwo na gũkũ ireagwo nĩ ing'ang'i na mang'auru tũngĩrora county nyingĩ nĩ mageretie ona ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndĩwakuo ona korwo nĩ nũgamaga gavana no wega kũheane kuga harĩa heke wega nĩ hekĩtwo wega nĩ mageretie kũhũthĩra mbia iria manyitaga gũthondeka health care no rĩrĩ nigetha ukinyanire ri tariu ona studio no ri ndĩrona macini nyingĩ mũno gũkũ na ikoragwo gũkũ macini ici no macini ici tingĩteithia programu ĩno ĩroragĩrwo nĩ ũndũ waku we mũndũ no ukorwo na equipment njega mũno thĩinĩ wa factory no ukorwo na equipment njega mũno thĩinĩ wa thibitarĩ tariu ko no twari ũhoro wa gũtara thibitarĩ akorwo rĩtwa thibitarĩ nĩ thingo concrete kana irathi nĩ nyingĩ mũno in fact ona ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a thibitarĩ rĩa njake imwe ciakirwo nĩ CDF iria ingĩ cia kĩ nĩ nyingĩ mũno nyũmba icio nĩ nyingĩ mũno no itithurutagĩrwo kĩ wĩra kwoguo itirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kĩũria gĩaku kĩa universal health care ũtarĩ na health care personnel rĩrĩa gwekagwo CPE tene KCPE tene rĩ kĩanagĩrĩrwo nĩ kaunti ĩrĩkũ ya tongoria rĩ tona kaunti ciana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Koimbatek na kuo ũguo Turukana na kuo ũguo makĩanĩrĩrwo nĩ matongoria na irathi matire mathomagĩra kamũtĩ-inĩ no mena arimũ ciana ciena arimũ no ithomere o harĩa ciagĩrĩirwo ũgima wa mwĩrĩ no taguo no ndagĩtarĩ no athondekanĩre kĩrathi eho nena mũcara ararĩhwo nĩ aramenya mũico wa mweri nĩ aheo mũcara nurse no arute wĩra na kĩo mũno rĩu twambe tũmenye ũhoro wa health care personnel ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona gavana mageria matirĩ na health care personnel a kũigana tondũ matirĩ na mbeca njiganu cia kwandĩka health care personnel nyingĩ ndiũĩ nĩkĩ na kĩũria gĩkĩ gĩũkĩte gĩgoka nĩ twa devolve health no portion ya budget ĩrĩa nene ĩrĩ gũkũ headquarter na headquarter rĩ wĩra wao nĩ gũthondeka policies wali hora ministry of health no ndũĩ ministry of health tu ĩkiugaga mbia iria cigũtigwo gũkũ itatwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa arĩa mabangaga itatwĩra atĩrĩrĩ tondũ no tũrakĩgĩa na mĩario mĩega woiga health nĩ devolved ndũ twarora status na state ya health care thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya woiga nĩ ngania maita merĩ kũrĩa rũgongo ndĩ kwa policy etikuo mathibitarĩ mothe rĩ me kũrĩa county katigũragwe mothe tiga level 6 tiga level 6 teaching referral icio cia national Kenyatta KU referral iho KU Moi Kibaki iho Moi teaching and referral Moi Kibaki do ikira part of Kenyatta na Mathari haha ino ya kiria ino ya mental health oga Moi referral kura Eldoret teaching so only those nocio ministry no she national government na ona ciore ihana atare parastatal somehow no she the national government na ũngĩnjũria rĩ no njuge atĩrĩrĩ o county rĩ nĩ kwaigua no kona thibitarĩ o ĩmwe ya level ĩrĩkũ gũtiarĩ ta PGH itingĩarĩ rĩu ta Nyeri PGH for example rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoyo ĩigwo level 6 haha Thika rĩ thibitarĩ Thika level 5 ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoyo level 6 kwaigua nĩ kona thibitarĩ in every region na Mũrang'a na Mũrang'a nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau nĩgetha na Kiambu na ũndũ icio ciagwo nĩ kuoyo ciĩ referral
Leu no thibitari iria nyingi Kenyans aria aingi mambagia guthii haria ka dispensary ithe tiguo magacoka magathii haria ka health center magacoka magathii level 4 magacoka magathii level 5 leu kuma level 5 ri niho magirwo ni gukorwo magithie ici cia either multi speciality on twagirwo ni gukinya handu tuge twina thibitari imwe ya kurora maundu maria maiguru so thina munene challenge iria ona counties menayo ni ati ona maka nyumba tariu Kiambu ni gwake muno wa matangi ni akite thibitari nyumba akorwo thibitari ni nyumba no nyumba ri ti thibitari nyumba ni njake ona kuria Murang'a ni kurakwo na kuria kungi ni mageretie na niko no manjurie ri handu ha gwikira mbia nyingi waka break and mortar ri to niguo ngukiuga ri ni magiriwo ni kurora service delivery tondu na angikorwo nyumba iria ciekuo njake ciretwo thibitari service delivery gutiri at a level iria yagiriire ati mundu athie kuu ri dawa ri arerwo athie agekete akagura haria no igwa ni ukugaga uhoro wa ka x-ray kana ka MRI kana ga CT scan guku kwina machine tondu thirikari ya Jubilee ni yagurire machine muno iria cietagwo cia leasing no tondu machine yo hau ri rimwe ndiri na maratathi rimwe ndiri na hekanya mugathukire ogwo kugaga mundu wa guthondeka gutire tondu na biomedical engineers ni tutrainite biomedical engineers na ingi matire mawira na machine ici cia thibitari no mahota gucithondeka no tondu governor kana health care system ndiri na bia cia kwandika andu ariku riu machine ikiri hau riu nake ndagitari wathire agithoma miaka mingi ugatuika radiologist ri wathomire ukiamba ugika degree ya medicine ugicoka ugithio kiruta wira miaka igana ona ugicoka thibitari ugicoka ugithoma ringi riu we wi hau ugakirigwa atiri nditindago haha ndingihota kuhura mbica riu ona maundu macio mamwe muroiga ni ngwenda marore na njira ingi mune atiri ndagitari uyu ni frustrated handu ha gutuika frustrated ni health care system ikwamite ri nikio wonaga hena private agikorwo andu a individual ni marahota guthondeka equipment ciao ri na ikaruta wira ri public system iraremwo niki iraremwo ni undu wa kindu gitagwo leadership and management utongoria no ramati urugamiriri no ramati na uhoro ucio urarema tondu andu amwe aria tuheage mawira ma kuruta matikoragwo mena idea kana mena qualification kana mena interest ciao andu aya ngo aigi nikiria mundu akuhitukana nakio tondu Kenya gwatuikire atiriri gutongio ni bia cia kuiari ona mwananchi ni a celebrateaga andu acio nio mendaga nio mathuraga riu no andu acio ri ndikire wananchi atiriri mutigakirire muno tondu no inyu mwikire atia githe mundu ndagiakagirwo na nyumba ire etuireire so no njugi ati nigetha tukinyukie health care system itu wa mbere devolved function ikarumirirwo ni bia cieherio national level itwarwo thiini wa county number 1 number 2 budget ya kwandika aruti wira a thibitari tariu president ni akoretwo akiyaririria muno akiraga Kenyans thibitari riu ni andikite arimu 76,000 na thiini wa budget kwina budget ya kwandika arimu angi 20,000 heko gutire mundu urari uhoro wa ni twandikite marigitari 5,000 na sisi marathoma magaikara mucie maikara mucie ri kwina andu angi
metagwo wa mutua maramethera mawira na kuunja na guku ni turamabatara tariu hari andu metagwo public health officers na riu uria turorete ri mirimu ire ratugia muno ri lifestyle twagirwo ni kuhurana nayo na gukunja kurigiriria uguo ni kuga ni twagirwo ni gukorwo twina public health officers environmental health officers aigi agothomithia andu mirire agothomithia andu uhoro wa food safety tondu ona indo imwe ira turaria na nicio irathie imwe cingihitie cancer muno ciena chemicals irahuthirwo tukiaria uhoro wa counterfeit medicine twaria uhoro wa counterfeit fertilizer twaria uhoro wa counterfeit pest control dawa cia kuhuhira goha cia kuhuhira mimera na imwe ithondekagirwo na guko mitaini backstreet riu maundu macio ma environmental health ma public health kono tumekirire na mundu wiki no aremwo tondu no ngikiuga no gwikuria tuboga twaku na nie ni mutumia wakwa ne akoragwo na ka kitchen garden akuragia nyeni twega tutautinda tukihuhirwo ri ndathie mukawagire to nginya ndikirie indo icio ndiraria ri na ni ho thirikari yukagira koguo riria thirikari yaremwo ni ku protect andu kurora maundu ma public health kurora maundu ma environmental health kurora maundu ma uria andu mangithomithio nigetha mundu ona akimenye atiriri ingeigwa kamurimu kana ri kau tiga utemengera pharmacy kau ni gauthie kuona ki dagitari riu diu kana tugakinya handu tukigia na atongoria atongoria mena interest ya andu ti interest ya kiria mundu arahituka nakio hihi Kenya ni tugakinya hau ukiona kioria hihi Kenya tugakinya hau ningi otole turakiuga horo wigie facilities ici kana irakioneka heka undu ndaigua na ninjo ni gucoka ati miako ni mingi is it priority hihi ikire mugaru tondu riri wagea kama nyumba make na andu maruga ati he manyumba marako maingi tondu kuu ni kuo kuoneka kindu gia kuria no hihi kungukate utuke ati private ni marahota toguo ndakwira ati ukakora PG hatire no hena mundu ngwina kanya mukena no kuhuru bica otaithie no machini iho no ati ni thuku maundu macio hihi ni kuga ati maundu macio tuko tugicokeria ndagitari kahinda gatari haraya tuna ndagitari Moses Mwangi na ningi ndagitari Kinothia Njenga na ningi no hwaino tuko tu na ndagitari thino wa radio ino tukwamba gwikiria tugicokereria kahinda gatari haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Urimi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui
nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. My friend, we no ndurabatara mbeca urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yani tukichoka ni kila kalito ria moria. Yes. Priorities taura torote beca nyingi gatigwo national no ona korotire kwa gana devolution function ikakurumirira beca wanyo kauto kau tu ura mundu areciragia ati na utumira kondo muri akwenda America ni mauga ona cia mukingo ona cia TB ona cia ki dawa icio na inywere American fast ni mitartarare ko hitufati ukoro tugekerera haya fatawa governor gwa kurururia miako no darekira facilities iria cieho yet at least gukwa kuna a function facility temwe to tugata PGH wakonta kana ntakiabu na Ikuru kwa Murang'a Thika nukora tu no miako iramera arima kugate yakagwo to hau no ho mangiona kindu gya kuria priority itondo ona resources ciana ciori ndake empower ndu kabathie kuraihu thondekwo ukira ukote kwina kimwako kia hau ngitagwo ate ni kiberi ino ni conversation ya ndoitu ndagitari mabati ukorwo makigia ino kindu kimwe kinganagia kia bururi uyu ni atiriri bururi uyu ni uri ni uri mitaratara okay na so ona tungirara ha tukiaria ni diaragiriria muno ta maundu maria mundu munangeka mundu munongeka I think idoraga hari mundu personal todo I do believe ogima wa mwiri ukoragwo personal now ni ndona igia kwori na ngagikena todo at least tigothario irathario ri I always believe there is what we call informed decision ni kuga hena gitumi kiratuma nje nyombe wege yako but in the eyes ya wajikuri the commoner the regular person ni ngimera atiriri tukaukire wecirie President Kennedy ni don't think what the country can do for you but you think what you can do for the country hari ugima waku wa mwiri tiga gweciria ati uria thirikari ikugwikira ukira wokira rucini ukamenya gwika atia guthondeka ugima wakwa wa mwiri tondu ugima wakwa wa mwiri wa mwiri wakwa ni personal before even anything na wajagia kuma ndokira nginya ria ndikoma wajagia kiria ndire kiria nyuire uria njikire mundu wothe uraturora ri
na ona ngwiciria matuma o riu ni mararakite ni kuigua maundu maria megwikwo na maria manekwo na kiri ni ati wokira rucini wicirie ndita kinuthia ingika atia guthondeka ugima wakwa wa mwiri. One, thiucekwo tiga utinda wetereire ati ki ni gugathie ni gukagira tondu unfortunately Kenya is a sick country. Twina mirimu mingi, people are very sick, na ndigwiciria he mundu ngikara uguo igenie ndire murwaru. So thiucekwo. Number 2, wiceke wewe mwenyewe umenye. One, gia na schedule okorwo maundu matirekika tiga ihenya, pull back. Also okay, akoni uri murimu wa mwiri tondu andu aingi makiri na mirimu ya cukari, mirimu ya pressure, mirimu ya meigi ona meigi ri, wimenyerere na wimenyerere ati ni uranyua dawa, tiga kuga ati gutire thiucekwo ni ndigitari, rumirira watho, rurakiri uraria na exercise na urumirire mutaratara uria werwo. Akorwo ni dawa ta ici tondu so if you do those small things, especially hari healthcare ri kana ugima wa mwiri ri, icio nicio imataga maya mangi abotigane namo. Now hari especially kiria thirikari ri na hari even actually Africa at large ri, unless something gacenjie ri, ndirona Trump agicoka thutha. Tondu ngirora CNN and I was watching it yesterday, ndirona agicoka thutha na ndimuratoka kwa ndigitumwo ndumuiguite hari acagurirwo on the contest ya ni business person na ni American minded, American first niguo aigire. Na I was looking ni goretwo ngirumira news ciake ona tariffs ciekirire riu ithuĩ tutire ona hakiri-ini ciake ngirora bũrũri ta China ri ni aregete kurekia, arumite nyame ona akagwa ndirarekia hau. So if ndareka uguo ri na hari murwaru wi guku ri o muthenya ni uramata okay ni kireka atia twimenyere ithu ne tuhurite na 10% 10% na ni kaundu ge gutindikana ni ge guthigithana no tukopu ni gukwagira kou mbere na ithuĩ twita Africa ri it's about time to fad CDC itu, the Center for Disease Control itu, to fund entrepreneurs acio dagatari kuga marathondeka dawa guku iria ikinyanirite, to fund thukuru maitu mahote guthomithia madigitari, nurses na clinical officers aingi. That's that we take care of our people, to bring healthcare close, tumire very close. Tondu twathaka riu kuthii uria tuthiite ri ni turona ni mundu kwamba kuguthira wake. And we saw that actually they know twina guo ni twaonete hindi ya COVID. Jajo cioka na gloves cioka ni ciorire gutire mundu waheagwo. Then the other thing yukire ri undu wake hana ndigitari ni agwetire ri ni ati gukorwo kuruta mahu kana kuruta nda nika ati god athomirio na ni ndiramaka irari nation ine ona which is a national international yes na undu rio hau ramakirio wa mbere kwa njari ni gukorwo ati andu aingi ona ni ahiku andu aingi ni athomu ti andu ana ate matari athomu ni andu athomu mareka mitugo yo na gutire jaba gutire thibitari license itikiritio kuruta wira ucio na akiamenye thibitari yake kana license yake is at risk tondu ni gukua kaingi andu aingi ni makuaga muno ni magia na infection ni magia na complication magika wira ucio gutire thibitari yagirirwo ni gukorwo ikiruta wira ucio na ni kuonania ona ithuĩ tutirebanga tondu maratwikite ni andu 800,000 Kenya ni 800,000 1 year. Aria madokimanyitwo ni aria monekana mekite. Gogo you talking probably 2 million and above. Even married. Acio no aigi. Aigi ni aria ugo adu maganire. So statistics irari riri ti kwagana ku ni kwagana reke njuge ni kwagana tondu ni kwagana cio no waganu. Reke tuge atiriri hari ngiri magana maya manana marerirwo ri 90% ni akristiano. Okay? Haya a majority yao ni ahiku and almost all of them ni athomu. So what we need to do ni to educate andu itu. Tajokera kaundu ka. Aigua ta kari interesting. Ngiri magana manana. Aria moike no ko ni aingi. Mwaka. Mwaka omwe. Tuno mako mautata. Haya 90% ri. So ni over 700,000 ni akristiano. Haya all majority almost bigger percentage yao ni ahiku. Married. Na even almost all of them ni athomu.
kuthoma ni kuga ni mundu kinyetie form 4 guthie na kuu mbere so mundu ni mundu muge no na ndiye ni ndeto iriko ingi angikiheo ni magiro ni kumenya kuruta ndari one ndikwaria muno icio to ndigitari niwe muhunjia koguo ni eoda niwe wagiro ni gwika atiari ona bible-ini ni mukananie. Number 2 kuruta nda ni kuri risk na kuruta nda ndi uria makirutaga no uko ni kuruta umenye one ni waya macoka gucaria ciana makaga. Number 2 ni waya macoka gukorwo na infections mundu agatura na infections yathondekagwo na especially ni waya maracoka gukorwo na ihiko ciao itingiruma tondu arutire na trauma area. You know, I always tell people to ni magiuka mundu akwa ni ndikaga uguo no ni mundu akigutha murango ndu ndimwiraga wauma gwaka no ni ndingiruta wira ucio no haria wathie wikithie gwika maundu mau wiurie am I ready kudiru na consequences. Ingikaga mwana ri ni ngaguruka to ni njui uria ndekire. It is very sad ati ni tukinyete hau na it is very sad ati especially ni turaga mwerekero na ni turarora tatukura but ni twemenyerere titaja tukithie ndagitari gutira tondu kau ni kaundu kaje kira ihoru 800,000 nacio acio ni aria mamenyekete kuko na angi mautite na matimenyekete na ni waingi iraria ate uhoro etodo if we are like 54 to get 60 million ero neta hakuhe million tondu aroga ngiri magana mana acio ni aria captured na horo ihoru muno ni ate they na functioning unit ate mari they no kihiko they no family Christians ndigikwenya iko ikara makire ho ikara ndo akire mai ni kuga ate ndagitari hari Kenyans hari horo iki ugima wa mwiri hitugithie gutiria ni horo ucio ni horo na wikire horo wa Ngai thiini horo ucio ni horo uramakirie muno tondu wa mbere muiretu wothe agimara ndendaga kuhika ona korwo ndaici irarutwo nja yake hikori sana thamata although gutire abortion njega gutire recommendagwo ni ndagitari gutire abortion njega of course mundu agikorwo hena risk ya mutumia ri ya the mother the mother nayo ni decision yes hinya muno gutua na ndagitari ni awiyaga maundu maingi agitua turari uhoro wa actually ni atumia anini batho mari age iriko 24 to 34 hiyo niyo age na hau ni the productive age hiyo niyo productive age na ni wega turore ona tondu ni tukiendete siasa muno Kenya ri guikia kura no aigua akristiano no aiki tako ithera mararengiria ngaigi out of 800,000 na noi ni maraciarana muno average ya family ya muithiramu riu average ni ciana 8 ona we kutwa na kena ciana 24 ithe ndurakiona kuria turorete haria turorete riu turorete inyua kristiano mwitikire to ni murakiuraga ciana tondu ucio ni iyo ni mada ni muroraga ciana by the way ni rere ici ciana ngiri magana mugwanja manana ngiri magana manana ngiri magana mona cia kristiano hugaga cia kristiano huga ngiri magana mugwanja mwaka ni kristiano o mwaka riu future itu ri no mumenye kuri andu matura maciraga uria megwathana thi na uria megwathana Africa ndiu kana ni uwe aihura tukiaria uhoro wa lugha teno turaria nawe thiini wa Africa ndiu kana no we percentage ya nene ya Africans maragia lugha iriko gaithiramo Arabic ni ona bemwe fortunately githwari ni namba 3 gikuki na kuria karikia so uguo ni kuga atiriri andu ni morite okay mareto ni a kristiano no gutire mo kristiano fiu okay mo kristiano
fiu tondu gutuika mu Kristiano fiu ri ni kumenyana na Jesu tondu acio ni maritwa tondu ju ora mahinda marathira ta njira atiriri ndero no nginya tukorwo tugitithi hari kuma pharmacist wa mbere nginya nita mwena kiundu mureka ya gucokeria community riu ri hitu data ikoro ta imwe thukuru ya pharmacy ya University ya Nairobi ri yambiririe 1974 okay na riu twina miaka 50 no yo yari thukuru ta riu nie kirathi giakwa ngithoma ri twari andu 25 peke yake Kenya koguo kuingira hau kwari kaundu karitu umuthi ri twina thukuru kuria Kenyatta University ya Pharmacy, twina thukuru kuria Jomo Kenyatta University ya Pharmacy, twina thukuru kuria Kisii ya Pharmacy, twina Moi, twina kuria Western Kenya. Uguo ni kuga hau hambiriirio ri University of Nairobi School of Pharmacy 1974 ri ni tukurite muno na umuthi murutwo kwenda guthi guthoma pharmacy ri kwina thukuru nyingi cia guthi gwika cia guthomera na tondu ni golden miaka 52 ni golden jubilee na ni gwenda kwariria we pharmacist wathomeire University of Nairobi School of Pharmacy kuma 1974 ginya riu umenye we alumni na ni turenda kunyitana taru ra Saturday ni twari kuria University mweri 26 the other Saturday tukigana alma mater day tondu kuria wathomeire iyo ni your alma mater tukiaraniria na arutwo nigetha tumateithiririe wathoma no thiurute wira industry no thiurute wira thibitari no thiurute wira ku mweri 29 mweri uyu na ni Thursday ginya mweri 31 thiku ithatu ni tugakorwo na kindu twitagwo symposium ya go celebrate University of Nairobi Pharmacy at 50 na tugekera kuria Kenyatta National Hospital College of Health Sciences Lecture Theatre 3 na ni turenda gucemania ku na aria matakahota guka kuma America to gukire na andu ni makarumirira nigetha tucire na turore tutare tukinyite ha turateithiririe bururi witu atia koguo ni gwenda we wathomeire University ya Nairobi we School of Pharmacy witike gugoka number 2 no weka mweke uthi high school ire wathomeire kana secondary school wariria rutwo umatare okay ungithoma pharmacy no uthie kuna nigetha tuma encourage ona maundu mathukari na no wike uguo mweri wa gatano na mweri wa June na witikire kuingira woro-ini kana witikire kuingira gikundi-ini kia University of Nairobi Pharmacy alumni. Okay, thank you much. Riu ri ngerwo tu ugiohoro na kura andu mangikuona ningi tutana kwiria muthenya ucio to no wega ningi andu itu tugakoragwo tukimoria ni pharmacist igana turathomithia nigana twina ohi tukiuga uhoro na kura andu mangikuona ndagitari. Thank you jokie ngatho ringi ni gutwita na andu itu gututhikiriria na gutuigua na you know hari jaba ya wira na tukihope na Mike ne gugicoka na bare timu yake muri twacokia ngatho nie thibitari itu etagwo St Peter and Ann Medical Center tukagwo hari arwaka na mundu twenda nturi ya Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka namba ito ya thimu ni 0722 150 620 0722 150 620 Nigeria doito ogima waku wa mwiriri ni personal gukira kindu giothe wimenye na umenye maundu maku ukiamba guthie na kuigua andu magikuhe ndeto wira namba ungeheana kana wendo heanaga namba tondu arogama namba no heana ni undu wa University of Nairobi Pharmacy at 50 alumni pharmacist mahurire thimu nigetha tumenyere tukwibanga 0722 720 145 hihi gukiria angi mangikona kiuria kia health mundu angejure ndi mwiraga thank you mara kwa ile tuko twe nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko na pole sana kuri moderator witu wa kanitha wa PCA tondu umuthi no turahurukia mutumia wake Winnie Wajiro Thego spouse to moderator wa kanitha wa PCA wa 24th General Assembly pole sana ni joe kuria ni mukoro mukiri nake burial service kuria PCA kia Mafara Church Mathaithi Parish Tumotomo Presbytery muthenya wa umuthi pole sana moderator witu wa kanitha wa PCA Muthuriti Thego
ngai arotwika wa kumomereria guturuke ikikuga tika tugithie thiine wa uge thiine wa studio tucemania ninge hwaine tukona ndagitari ngige na ndagitari Elizabeth tondu twambite gutute no kaida kanini sabatiko hani muge na muthenya mwega tugithie na bera gukihanda miti na kwimenyerera na kuria kwagiriire good day.